Thibitari-inĩ ũyũ wa sub-county ya Taveta nĩkuo gũtumũkĩte gĩcanjama kĩa njama ya ũici wa indo cia thibitarĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio nĩ ũmwe wa aheani a motungata ma ũrigitani. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Taveta, indo ici iria nĩ hamwe na ndawa na nguo cia thibitarĩ irakorirwo nyũmba ya mũruti ũmwe wa wĩra ũrĩa rĩu wĩtharĩte. Kuna mpangaji ambaye ni mwanakijiji wangu alikuwa inahitaji kufunguliwa nyumba yake ambaye inaishi huyo mhudumu wa afya wa hapa ndani hospitalini. So aliponiita kwenda kusimamia hilo zoezi, nilipoanza kuhesabu zile vitu kama kawaida yetu, nikakutana na vitu vya hospitali. Ni mchanganyiko kati ya non-farms. Non-farm ni kina pamba, kina gloves, kina barakoa na dawa baadhi ya zile za kina mama ya kujisaidia kujifungua ambazo zina pesa mingi. Urugamiriri wa thibitarĩ ĩno ugĩte ciĩko ta ici nĩcio ikoretwo igĩthararia ũheani wa motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ, makiuga nĩ megũkinyĩrana na arĩa angĩ mangĩkorwo magĩka ciĩko ta ici. Estimate ya jana peke yake ni over 100,000. Sasa unaweza imagine kama ni over 100,000 na ni raid moja, tukifanya zingine kama 4, hiyo ni milioni imepotea. So na hii amekuwa ameiba kwa muda na ni mmoja peke yake. Sasa tukipata wengine ukichanganya zote inakuwa ni pesa mingi. Icera-inĩ rĩake thibitarĩ-inĩ ũyũ, Gavana Andrew Mwandime augĩte makinya mahiũ nĩ mekuoyo nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko cia ũici thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ ciahuka. Ukiona watu wanakuja hospitali wana imani kubwa na hospitali, lakini wachache wanataka kuharibu jina la hospitali, na kwa sababu hiyo lazima tutatua hatua kali kabisa kwa ni mfano kwa wenzake na wengine ambao wako katika different health centers. Borithi no marathiĩ na mbere kũhĩtana na mwĩkũĩrwo wa ũici ũyũ ũrĩa ũrecirĩrio gũkorwo ethereire bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩguo akinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.